Guku ni itura-ini ria Gatoromera Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a kuria aikari a gicigo kia Makuyu kiria gikuruhanitie wadi ya Kimururi, Wempa, Makuyu, Kabiti na Maragwa Ridge magomanite magiteta thutha wa kugumirwo ni thina wa mai. Oira wa mane ati tukoretwo tugithi kilomita nyingi muno gucaria mai tondu ni twirega haha na githima kira twirega kuruta ngite tugitaha mai riu ningi ni kirahuire. Tungirora mwena wa Kabiti mahinda maya andu ni guthira marathira ni mai. Itura ria Gathungururu mai ni mathirire, itura ria Thangira mai ni mathirire, itura ria Athara mai ni mathirire. Aikari aya ni matetetie thirikari ya kaunti ino ni kwaga kuhingia kiraniro kiao kiria yamerire ni kumaninira thina wa mai kaimana wona demu ya Maragwa iria yakitwo mwena wa Gathera yarikirira. Andu ha mai macio demu yarika maharuruke kuri andu aria matumire demu iyo heanwo na yenjuri. Turaigua riu irenda kuroreria itonga na guku Murang'a ya rugongo. Tukenda kuria atiriri kae muikari wa Murang'a ya kianda agire mundu wa kumutetera. Aikari aya ningi ni mokiririe atongoria kiuteti aria kurerikana ni mambiririe kuingiria uteti tabarira-ini ino kuria mendekithitio rugamiriri wa mai ma demu ino ucenjerio kambuni iria tungataga rugongo rwa Murang'a. Twira ningi ati ruhonge ruria rwagirirwo ni kuramata mai macio rwa Muswasco ati ningi ni rugutunywo mai macio maheanwo Murang'a ya rugongo. Tukoria atiriri ithwe ni tugwitikira andu makoma maria mathebea mageciria uria mangituhinyiriria. Mheshimiwa nie no go advice andu ni matige gukuhenia tondu he andu marakwira nginya rugame gite kia governor tutige siasa cia tene. Undu uyu ukite thutha wa tabarira imwe ya mai ya muigana wa ciringi milioni 900 ni iria yatanyitwo kunyotora matura maria makoragwo magumirwo ni thina wa mai kuingiririo uteti. Riu turi hahata Wanjiku wa Maragwa ya kianda tukiuria tana tondu ni turari na mwihoko na demu ira jetwo Maragwa. Riu ningi demu iyo turaiguire ni ahunduru yarorio Murang'a ya rugongo. Maihuire matuko ya aikari aya ni maugite riu ihinda ni kinyu atongoria aria mathuritwo ni muingi kuma gicigo-ini giki manyitanire na kurumbuia mabataro ma muingi wa mwena uyu. Itu ya kaunti assembly ma MCA ma Murang'a South macokanie mathie bunge mathie mahitukie watho mauge demu ya Maragwa tu ndigutwara mai na rugongo igutwara mai na kia handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.